Good morning, family. Murega. Muthenya rogosho. Ndamugeithia muthenya wa umuthi. It's a chilly morning, but we thank God ni gutuhe muthenya mwega kuma hindi ya kirigaini. Na ngai akiri mwega ni gutumenyerera in always. Thegio muno ni nyu mukoretwo mugitunyitirira muga subscribe magitikira go share mugaturia ciuria na mugathi na mbere na gutwaka ona ithuĩ tukimwakaga muthenya ro murathima na mwike wega no muthi ni ndagiuka nigetha tukiaranirie nawe muthenya wa umuthi na ndoka ndi mukenu muno na ndetikia ati Ngai ni guturathima na ni gututwara wega muthenya wa umuthi na ngunyita ũgeni ngikuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia Ngai twakũrathime na gwĩke wega karibu sana and today in the house gũkũanga nĩ kwega ndokire kũnyita ũgeni nĩkĩo ũrahũrwo nĩ andũ we. Today in the house we have a poster the one and only nĩkĩo marakũhũra tondũ gũkaga gũkũ kehĩmbĩria maũndũ mothe rĩu ũtũmĩte nginya atumia makũhũragĩre thimũ makwĩrage atĩ nĩ ndĩrakũgũrĩire ngari kaya imagine kamonaga tũtarĩ na moko gatarĩ na hakiri ũkinyĩtie hau nĩo ta imagine kana bako story mũtumia ũcio nĩ mũĩ akoragwo rĩrĩ mũndũ ahũrĩire thimũ rũciinĩ mũtumia ũcio akoragwo rĩrĩ akoragwo burudi nĩ kwathire gũruta wĩra wa maidi ũcio akũhũrĩire thimũ akoragwo burudi kede we na nĩ thĩna ũramũrĩa ũyauga atĩa rĩu actually hapo so kagugu kwagĩrire atĩ kuma nĩ njiriga mani ũkũrumwo megũkũruma kama nĩmendete megũkũruma kama nĩmendete tondũ rarĩ ona maũndũ magĩrire mwana witũ no urokire kurehe maũndũ maya ndagĩire no ngĩ new catch ndũngĩka ũguo nĩguo ngĩrumĩtwo mwana witũ rĩmwe ndaigua rumĩtwo gara twenda gũgũtara my sister ũngĩhota atĩa gũkorwo ũkĩoya gift cia ndungata ya Ngai urenda gwĩciria ona korwo nĩwe wĩkĩre iratũ-inĩ cia mũtumia ũrĩa mendũ ũngĩigua atĩ mũndũ athiĩte agakũgũrĩra ngari na we nginya ũngĩigua atĩ akorwo nĩwe na ũgacoka nginya mbete ĩyo ũratuonirie nĩ tũmĩũĩ we tajira atiriri ika andu makome maidol atia no it has really shocked me kuona ati andu mundu no akoragwo dedicated time yake na ni ara study na ni wara study handu ona thikirie message ira turaheana imagine ndaramithikire no ngimuria urathikiriirie kindi kio raiguire ararorete Ndwara arorete aramenya we na mbete aramenye we na karema haha yani no ako describe I'm like no ndage describe message ira muraragia ndirerirwo ngicokie ngari guku ya ministry ya ministry ndirerirwo njokie nigetha kineo ministry ugira merire atiriri I'm officially mama kanisa dio mu makuhurira ringi ri dio rio cio rahurire atiriri uri aroire raini dio muri aroire raini ate acio ni ometaga warogi the people who are not intimidated. We've seen a lot of things in this life. There are still others who respect us so much 100%. Andũ a Ngai nĩ matigano nao and no hekire kĩngenagia nĩ atiriri ũngĩga kwatakwo nĩ ngoma ndũrĩ ũndũ ũreka mũrĩ thirito na ngoma itiguo ndũrĩ ũndũ ũreka no ngena ma agent ma ngoma magĩkũhũrĩra thimũ tondũ ĩyo nĩcio acio nĩcio thigari cia ngoma rĩu mwana witũ acio nĩo matathiaga makorwo ũngĩmũria ta rĩu ũngĩmũturia ta ũcio rĩ athiĩte kanitha 50
Gutire muhunja ungithie phone book-ini yake gutire namba ya prophet yatari nayo. Prophetess, evangelist, man of God. Ginyaro gino moyaga ginya namba cia acio the ucoke ginya namba cia ro ucio mundu mutumia twende mwiri ngimwika deliverance ndimu yake ri ni anyonirie yari na mugaga wa Isiri, mugaga wa Arusha, mugaga wa Loriodo, mugaga wa Gong. Ugacoka wari ki hau nona yo ne mugaga ne araini ha nyamu ya MMM. Ugathi apostle. Apostle nganga, Apostle Waruinge, Apostle what? Ugathi bishop. Ugathi bishop. Ayo meta warogi. Na ogiaga kindu kimwe ndirathomithagia muthenya ungi. Nguraro cia maguta. Magai. Nguraro cia muturire. Nguraro cia maguta ticio nguraro cia muturire. Ni kuri andu maguraritio ni maguta, right? Nigetha keti urugame uguo urugamite. Tondu ni njui rugano rwaku. Wanararaja. Wanakomwo nawe ni arume magacenjania. Wanahurwo. Whichever. No, it is not allowed. It's not even funny, by the way. It's not funny. Manita. But why did you go the process? Look at yourself now. You're driving a car. Tigari ra matura. Icio ciari ihingo cia destiny yaku. Nicio ciraria. Tondu kihingo kiria kieritwo mutikanareke Kate agie ngari. Nikio riu kirakunega. Nikio giragwitia ngari iyo. Tondu ni aroririo arahitukiire ha. Akigia ngari uria kagatia. Wariku. Tondu ni assignment yahetwo. Na through the assignment ni mari pay, ni mari marihi marihagwo. Andu akogomana ni marihagwo marihi. Ni marikia kuruta wira. Riu ni arorio tiriri tondu ni tugakuhete mushara wa mweri uyu ri na twakwirite Kate ndakanagie ngari ri what ndakanakinye haha na riu demon icio ni kunyito cikuragwo ciuragagwo tondu ni wa overpower the demon iria ciare voyorari riu ni ura promotirwo ukiona riu cikiaria ni punishment iria mahurite tondu marenda makwetie ucokie nigetha macoke kure mauga ni turacokirie uguo tuiguire tha tutige kuro no ni megukua riu no ri ogwika ri no nyita batige tikuruga no ni megwika atia no megukua tondu already ni wanyitire kiria kiu ni warugire ngero yo ya thina wa guthi maguru tanyamo ya thi na hau niho mairito mutikanareke kwi demon cia migunda at the day ukwihutiriria kaburoti getwo ni gaku kwi bara cia bururukaga no nyita ciaburuka kuma kwanyu mucie demon cia migunda ciumanaga na mucie kwanyu itumanaga na maneiba cia ngari ri ni cia maneiba cia ma friends no demon cia mugunda tondu mugunda niguo destiny kirathimo gia tiri ni gutuika ni wahinguriro ni waheo service ya utonga ni waheo service ya guthie na mbere mundu murathimire tiri ni ahitukite gikero gia gwitwo muthini na mugieki ugikorwo winyitire ga certificate gaku ka mugunda oguo ni warugangerwa you are tiri ni blessing tiri ni kirathimo kia Ngai na tiri ni waragia tiri ni uri muoyo na tiri ni guo wiragwo niguo custodian yo tonga waku akwa nduri umenya nikio iguaga mundu ndagurire broti ndagiginyani no agikagwo ukaigwa atunyito maita manana ona kuima kwa kwenyewe na kuima tondu it's a total sacrifice kwirekia kirumi gia tiri tondu tiri ni uri kirumi na tiri ni uri kirathimo na tiri ni uri mato na maitho na kila kitu no nyita tiri ni waragia na tiri ni waragirio Ngai aririe Kaini where is your brother akemwira ni ri am I my brother's keeper Ngai akemwira tiri thakame yakwa yake ri ni iradirira iri tiri-ini uguo ni tiri wa complain ukiuria uyu ino nayo yoka guku gwikate ya ngoria ki egituma message kuri Ngai tiri ugituma message kwitha kame yoka guku ri ngaitana menyua ri na ndikubatie guka
niguo nake Ngai akigaruruka akiuria Kaini muru wa nyũkwa eku akimwira nie kare ni njiga muru wa maitu akimwira ndio ndirakigwa thakame yake ni ranegenera kure tiri ni uranegena ni undu wa thakame yake niregire kunyua egire kunyua to niwe mwene uri uyo kiho Biblia-ini yuga tiri ahunjia mathikanaga tiri ucoke tiri naguo muhu ucoke muhu ginya magana ginya uria tugacamania ringi tiri ucoke tiri naguo muhu ucoke ki na ni waragirio kaigua naguo roho uthi gukuria raini niguo roho yake ipumusike peponi paradise riu point yakwa iha tuthie Jeremiah 22 verse 29 iragia tiri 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 tathikiriria kiugo kia Ngai uri arenda kuga niki kiero ni tiri wiki atia athikiriria ugo ena matu tathikiriria kindu kina matu kina kanua kindu kina kanua kina maitho kindu kina maitho kina manioro kina maguru kina njiyure nginya moko tiri we tiri we tiri acokerirwo maita matu tandika mundu uyu ugo wena moko tandika mundu uyu ndakagia kindu andika. That is a judgment. Nigwenda tuthome handu hau no tutanakinya hau ri nigwenda kwirira andu aya kiria kingituma magie na tiri renda kumwirira uhoro wa Besma Peniel Sako wewe handu igithitie hihi we handu koragwo na Sako by the way I realize Sako ni heaga mundu discipline nene muno na gutrain mundu gwikara na andu financial discipline ati no Sako ri ndiu kana ni ndekire study tari njega nduthio ha kuruta mbia na ihenya ureta riu ngiona handi na 50 na ndona gakua haria garuta 10 no wethire arata 10 moke magocainire koguo ri when you're talking about a Sako it's a long term investment long term therefore no rehero relationship nigetha ukage mundu ugocainira ri no nginya maintain urata wa 10 it keeps you gives a discipline and it trains you to live like a human being and also it teaches you how to be itagwate to be humble tondu ndungithie kwira ndungithi na kinua wende na ucainira we ni bia ndire you have to be humble na ne ndiretekia ati ni tugakorwo na ihinda riega muno we are launching that Sako on Saturday 11 that is on Friday on Saturday igakwa Saturday next Saturday irege tiga na turathie ino turathie ni mweri 4 mweri 4 irege igakwa tariki 11 mweri wa 11 23 riu ri ndenda gukuhete kahinda tutatariria andu aya tutanaingira kiria tukuingira thiini wa kiri nigetha andu matigecirie no kuhunjia tuikuhunjia kana no gukuratha Sako ino ri reke nguhe ka story kanini ka Sako uria twambiriirie Sako tutiari twambiriirie Sako acha na gukiria matangatho mona hito urakiria uri warira bakuri teno ino bakuri yumite kundu gwetagwa Argentina iri hiro nginya thogora no guoya no nikino riu ri Sako tutiari twambiriirie gwaikarire uri mutukira guku kugena andu aingi maroka kuhoya mbeca kwage ndu aingi maroka kuhoya mbeca ri gugicoka gukigia tukihono anake aingi muno makihonoka maria mari macukura ugacoka muto kamera thimu rikewira kithimu ikiona thimu ikiona na thuri aria twanacoka muko tuirio andu aria irio then Ngai akinjariria akinjira atiriri hingura ikumbi ria njira-ini riria riariyagwo ni mugendi nwanyita ikumbi ria njira-ini riria riariyagwo ni mugendi nigetha mundu oke ai tondu twagethaga magetha macunji maitho ma 10 na magetha ma mbere tugatwara makumbi-ini ma njira-ini nigetha mwihitukiri mugendi na mundu utari agathie hau ikumbi-ini ria barabara-ini akaruta kiria arenda arabatara agathie akarugira ciana ngiuria ikumbi ria njira-ini ni ririku uguthie kuhingura haria
here serasi mekora nekora kawehere niho ngai aheire revelation akenjira ni anegerete utonga mwingi muno utonga ucio hingure sakura kihe nginya ritwa Peniel ni kugatia Peniel ri ndio Biblia ni kundiracaria ni haria uria marikaniire na Ngai mundu gwitwo Jakubu itheti no was it Bethiel or Peniel okay Peniel riu ri akenjira hingure sako nigetha andu maigithie mbeca ciao anake andirateithia ri Ngai akihe mbeca akindumira mundu akihe milioni 1 eria mahonokire ha he mundu andehire mbeca akenje ni ngugutumira milioni 1 akihe milioni 1 akija mbeca icio ri cige sako-ini mwanake ucio uratuma thie karuta wira ri mukombithie citingi 200 nwanyita athie athukome na 200 meri acokie 200 athondeka ciake acokie 200 acoke asivage ku 100 kana 50 kuringana akenjira njoke hingurire andu othe agicoka akenjira atiriri ni ngukunengera migunda iyo ri uteithiririe andu gwaka manyumba mega na maikare wega kundu matagatunyago savings ciaku ri ugicoka akenjira ndimere magate shares nanyita shares ici ri nominal shares mundu wiga mbeca ciake gucikweta ni turewiga fixed deposit mbeca icio nicio tukuruta mawira ma investment namo mundu uyu mbeca ciaku ni ciathie toro ciathie guguthukumira kone uko na dividend at the end of the year either per month or per year kuringana agreement ni urionaga ciringi ciaku 10 mbeca ciaku ni iri guciaragira tondu Ngai ajirie eheria andu akwa guthukumagira kurutagira mbeca wira andu akwa marutagirwo ni mbeca wira wow nanyita andu a Ngai matiagirwo guthukumira mbeca kana sweat ni undu wa mbeca ni mbeca ciagirwo ni kumarutira wira wagirwo ni guikara thi mbeca ciaku cigurutire. That is the initial purpose of God. Kuni kugwetagwo ku break ceiling ya poverty. Riria mbeca ciaku cikajia gukurutira wira. Not uria we urutagira mbeca wira. Wow. There are people struggling for money. But the money is supposed to do the struggles. Ne mbeca cigire gwika struggles ciaku. Si kunyite moko. Hiyo struggles ile hapo niki. Yani mbeca cije gutuka cije gukuruirira wage na ciringi yake etagwate yanga yaje guciara ciringi yanga ya kuingira moko wende kana ndwende ni watonga. Wow. No ungikora ciringi ya njogo uguturo urutaga wira urutagira mbeca wira uturo cicite mbeca unogaga tondu itigaciara riu wakorwo wagirire ka kioski na ngiri 1 ka kioski kau gatiharaga na gatitheremaga capital riminaga no ngiri 1 tondu ni gicogo wigite. And people have been so limited muturire-ini wao agakorwo akauga atiriri ni nyonaga gya kuria ni nyonaga gya kuriha nyumba but beyond there ndiri undu ungi ngihota ndiri undu ungi riu kiu ni kwaga wagite kirathimo gya ciringi yanga na kirathimo gya ciringi yanga giukanagia na kirathimo gya tiri tiri waku ungikorwo wi muohe ndungicemania na ciringi yanga ucemanagia na gicogo. Nwanyita wikiraga ta ciana cia Israeli iria ciari ukombo ciari kireni ciari wetagwate wilderness thiini wa ukombo ti ukombo wilderness jangwa wudiraria ni jako uri na gikuyu te kujya jangwa ni wa town ni uragerera mahinda-ini maritu ni guru ti guru gane desert jangwa itagwo riri ni runguri-ini kana bitaguke oyo itagwo guo ani gonya na gawe guthoma gikuyu igikuyu semona itutige
Eyo ni maere wa japo. Ndio. Idathiru tukimakiria ati ni jagwa. Etagwo rung'uri-inĩ. Asa. Sawa. Rĩu rĩ ndikũhũrĩria mũndũ mũgima Gĩkũyũ. Rĩu rĩ nĩ wahera ũngĩnyita ciringi yanga nĩ weheraga ũkombo-inĩ wa mbeca. Mbeca cigatuĩka ngombo yaku. Exactly. Na rĩu base mapeniel nĩ Ngai ũramĩheanire nĩgetha yeherie andũ ũkombo-inĩ wa mbeca. Mbeca cituĩke ngombo ciao. Na rĩu tondũ andũ amwe taithu nĩ tũraigire woka waiga ciringi 100 waiga mbeca iria ũkũiga thutha mĩeri 5 nĩ tũgakũnengera ngombo ya mũigana wa maita 3 ma ũrĩa ũigĩte. 5 months. Yeah, 5 months. Okay. Mũigana mũndũ a save nginya mĩeri 5. Then after 5 months rĩu no ũkĩhoerwo. Ũkana proposal he kĩndũ kĩngĩ tũreka tũtikakorwo tũgĩkũhe kũringana na assets iria wĩnayo. Twakũhe kũringana na proposal iria wĩnayo. Tũreka the American style kana Europe style. Turenda kweheria kĩndũ gĩtagwo collateral. Atĩ no nginya ũkorwo na title. Mwana wa mĩaka 20 araruta kũ title. Just imagine. Mwana wa mĩaka 30 araruta kũ title. Ona andũ aya ona andũ agima. Na thĩna ona vote mũndũ atakĩ na kĩndũ. Tũrĩ supportaga idea. Ũkauga ũrenda kwanja gũthondeka thimũ. Urehe proposal yo yaku ya thimũ ũrĩa cigũthondekwo na ũrĩa ũrĩkũthondekaga kana ũrenda gwĩka ũndũ fulani. Proposal yo rĩ tũgũkũhe mbeca nĩwe kũmũguide but nĩ tũgũkũhe mũndũ witũ wa gũgũsupervisaga. Financial advisors. Wow. No anyita nĩgetha matigĩrĩre nĩ warũgama na nĩgetha mbeca itikore na matigĩrĩre nĩ makũrehe financial advisor nĩ ũndũ wa financial maturity. Tondũ rĩmwe ona nĩ tũkoragwo na mbia but we are not financially mature. Tau no njĩraga ũguo hingo ngĩwanjĩrĩte rĩrĩ ũrĩa ũrenda gwĩka atĩ wona ũngĩona mbeca ũrĩa ũgũgũra broti ũrĩa ũkwanjia gwaka ũrĩa ũgwĩka atĩ Ngai arakũringĩra kĩama ĩyo ngari ũrakĩrwo arakũnengera mbeca kĩndũ kĩa mbere handũ ha broti ndeteire ũgũre broti wahũragĩra thimũ ĩ Mũmbatha atĩ nĩ gakari ũracaria. Nona a diverted idea yarĩ broti. Na nini niguo ndakwa-advise. And a lot of impulse buying. Na niguo ndakwa-advise wambie na broti ngari tigana nayo. No rĩrĩa wanyitire mbeca ũkĩgũrũka mbeca nĩ tũmaga mũndũ acenjie. Wanjĩrĩte tũrĩe mbia icio na. Of course ndakwĩrĩte nĩ tũkuona ingĩ. Ngirega ngiuiga. But I think ta tũtarĩria atĩrĩrĩa Apostle thĩinĩ wa sacco ĩno rĩ all of us are included. Yes. Tũtarĩu niĩ nĩ ndĩraingĩrire nĩ ndĩra all members of the church they included members of the society environmental wĩhĩri ĩno yitũ yothe rĩ nĩ maratuĩkire members. Wow. Kĩndũ kĩa mbere cenjia itũra waingĩra itũra rĩerũ tie kwamba gũthiĩ gũcenjia matũra mene itũra rĩu waingĩra rĩcenjie rĩnyite mĩgwate na kũrĩcenjia tondũ nĩ kũrĩ ngoma cia itũra. Exactly. Ũtatoria ngoma cia itũra rĩu ndũkagĩa kĩndũ. Nĩguo na ngĩra andũ arĩa me diaspora America nĩ kũrĩ ngoma cia America. Nonyita na ngoma icio cia America ciarĩrio nĩ maithe ma America na harĩ ũrĩa merirwo andũ arĩa othe megũka gũkũ tondũ ngoma America yakĩtwo na foundation ya slavery. Nonyita arĩa magirire kũ tondũ athũngũ arĩa mathire kuo mbere maumĩte Ireland na maumĩte Britain nĩo rĩu a Trump. Andũ acio maumĩte Ireland magũrire mĩgwate kuma Africa, East Africa. Nonyita nĩo mathire magĩtwarwo the foundation na kĩrĩkanĩro kĩrĩa acio tene maririe metirie Ngai amahe ngombo cia kũmarutĩra wĩra. Mũndũ wothe umaga gũkũ agathiĩ America athiaga na roho ũcio wa ngombo. Wow. Icio nĩcio ngoma iria cithamakaga America harĩ mũgeni. No harĩ mu America original ta Trump kĩrumanaga na no gĩcagũragwo.
Mundu ngiageria rumana America ndiri yathwo ni mundu utaumite origination ya Ireland. Nanyita ona Obama ithe originally umite Ireland. Nanyita mundu gwetwo Trump nyina Bible aigereire nyina ari intercessor kanithe mwa Ireland. Mundu gwetwo Clinton umite Ireland. Adema taumite Ireland ni family ya John F Kennedy. Na nike moturete moragitwo. To matire party ya kigongona kiria githamakaga kundu kuriko na matigetekerio mathane. Wow. Nitogoroni Ruto araingirire family ile ciko cikiathana. Na ratonyerera gatagati. Na nona na mamwagagetie mara sponsor ginya group cia mekora riu gutimatira maka o bata Ruto ndakagethayo. Mwana ucio ni mwagagu No Ngai ni akomurwirira. Riu ri point ni atiriri. Riria tokire haha ri twambire kurua na ngoma cia itura riri. Ha turiganite na marigiti. Thoko o yothe ya handu hothe thiini wa thi iranagwo ni Ngai na ngoma. Thoko to ni kuri gucenjania kwa indo nyingi muno kuri andogi thoko-ini yo mendagia na mithaiga na kuri andu mendagia na mahoya. Kai Kuri andu mathukumaga na mahoya na kuri andu mathukumaga na mithaiga. Ungithi marigiti kuu thiini niguo ungimenya ngoma hiana ati. Kai Ani go ngimenya Ngai ekate aria hoi Ngai mathiete na mbere na Ngai aria hoi ngoma ona kugura ati tuigiraga tithogore kuri mundu umaga ukauma ona ikuru ukiogore marigiti ni gwetwo etirwo na kiano tete gugu othe gutire wetokire kinya apuradi kuria mboga yewe oka kugura Nairobi umehetokire apuradi mugunda tondu uri wari Nairobi ri okire ugika shopping marigiti ukenyito na kiano kiu. Oh Jesus. Uturaga we gombo forever. Mumaga na ikuru ukagata tigiti ginya Nairobi o ukiogorera mutumia uria wakwendeirie ate mutumia uguo githi gutiri andu Eldoret na mendagia nguo cia ucio magikomba ukona mbiru ciohereirwo ngari-ini kuma gikomba na Naikuru ni kwendagio mbiru cie Naikuru ona Eldoret yo thiini ri nguri na mundu itete mbiru ma container no ni gikomba yago tondu hau niho wakamatirwo ni ngoma cia kundu kuriku kana ni Ngai wa kundu kuriku. Uri ndokire haha he kindu kimwe ndambire gwika. Ndambire ngiamba ngiarie na aria makanitha maria me haha mothe. Kwi kanitha umwe etagwo Shekina Glory, kwi kwa Mark Karioki, kwi kwa Wanjiru, kwi kwa Manyuru na guku na kwi na Crisco. Street ino ni ngomigarura ritwa. Wanyita tito kumigarura ni ngomigarura ritwa. Egwetwo a Holy Street. Haha ndukaigwa muici haha ndukaigwa murogi guku street ino niyo principle ona Ithiramu mahuthagira maingira handu ni macenjagia itura riu na makarigarura na magakamuthigiti na makarigarura rigatuika ria Ngai wao. No cio niguo wetagwo uhotani. Ti kuma itura uthii itura kuria wathii uthii ugarurirwo tondu Ngai ararire ciana cia ciari mwana mwaithie kuu ri mutikene iguithani na Ngai cia kuu muthimo ciathe ndoka guku nderirwo ni Ngai ndikeiguithani haha hari na Ngai maroho moru muno makanitha macio maingi ndagweta matihoyaga Ngai ni andu akwa ngoma na Ngai andumire with a reason garura itura riri nyumba ici ci haha citiakirwo ni andu Freemason ciakirwo ni Ayahudi tondu Ayahudi mendaga guka gusettle guku tutige na topic iyo ni muthenya ungi riu tuma Besima Peniel kugarura itura riri ndiragarura anake ndina anake ngiri imwe riu tureka rehabilitation no turathi nao 100 twamagarura ri tugacoka tukama train tukamathambia magathera tukamagurira nguo tukama train kuruta wira. Wow. Na ni mararuta twari nawe tukimamagaria I remember tukimamagaria mwana ko mwe riu as we are talking pande arathukuma ngiri igire. Wow. Riu thiini wa cio ngiri igire ri 500 agakaga save o muthenya no agenda go save more ni mwitikirie. Unaona entrepreneurs ni majiriria kwa shape to ni gwithondekera turethondekera itonga citu ni makianjiria kwa shape ni moya shape unikuni kukoreta gwithondekera uguo niguo Daudi ekire. Daudi arutire wira na andu aria matari kiene
na nio macokire guka mu boost gutuika ita inene gutuika ita inene gwenda auto invite apostle invite guku ogo ni kwenda tugoka that is tiate ni kwenda mugoka mwaki au kamuthieko muraga guka muthieko tutithia kundu tutete no ha hatire gya kiri guthaithwo no invite us yes I got you Nure, ni kwenda kuku invite we shabiki murata wa Catejijo. Tariki 11 ugakinya guku baira ithatu ni tukagea na launch tukihoyagira igongona riu na ni maundu maingi muno maria ni uka explainero otogo datariria ni tugukorwo tukiguranira migunda gwaka manyumba ni tugukorwo tugisupport business cia andu not business ati ukio turehere taito tugu support idea we will be supporting the idea ni twenda go promote andu acia na iria kana andu arige mena my idea but they don't matina gwa guthie so start we tuke member gutuika member ni kuruta ciringi 1000 happy bill ke ni ukomiona hauthi ugaruta 1000 ni watuika member ni ugucoka urute 5000 the lowest 5000 ni cia nominal shares ni gutuika share wagura share riu ri o mwaka ni turiko tugikirisi dividends maciaro ma mbeca icio riu maciaro ma mbeca icio kurikana kiria urutite na nominal share 5000 maximum 1 million no minimum 5,000. Riu mbeca icio nicio tugukorwo tukionjorithia nacio nicio cigukorwo cigi support ideas nicio cigukorwo support businesses na in return ni uriheagwo dividend to ni rikoragwo igithukuma na waiga mbeca ciaku ri savings ri mieri 5 ni turi kuheaga loan rio uririhaga na 2% ti 24% just 2% tauga 2% return. Todo kila turenda tigo kunywa. Kila turenda ni to invest. Lu utonga wa besima nduriokaga na interest rurariha. Utonga wa besima uriokaga no thukumi uria tuguthukuma. Wanyita tuthukume to invest besha ciuke. No tigo kunina we ati tutonge ni undu wa tukuhithia 24% ta mafengi kana any other organization kana shiriki kwa shiriki ta mashailogs we uguririhaga 2% and it is 2% on a reducing balance kogo gorwo ire 20 ndugutura urihaga interest ya 2000 ni kuriri muririhaga nginya ciringi 500 on a reducing balance turenda guthii na itonga turenda guthii na mundu urenda gutonga wow mwiroreri wa Catejijo official ni twanyitwo ugeni mutikana kiguithie dress code will be purple and gold nijui I know purple and gold lunch will be served breakfast and lunch will be served yes mutikana guithire ke ituke na woka ugakiuria mami kwa ikaireha Catejijo ikaire magoka ku na magoka haria kahawa coffee plaza hakwena nyumba etagwo Kahawa House yes hau Kahawa House ri thini hari bengi ya Equity utigana na nyumba iyo etagwo Kahawa House next etagwo Coffee Plaza nyumba icio ciere ni cia andu metagwo Coffee Board na ni hakwena na railway station opposite hari stage ya Easy Coach yes wanyita opposite ya stage ya Easy Coach okay Coffee Plaza mezzanine ti floor 9 mezzanine ne floor ya itonga iko itonga shikaraga wauma floor ground floor the next floor the heago naba ni todo ni itonga citiheagwo naba wauma mezzanine udi ya first floor ne je ndoro yoguo huko adwaga oyagira itoto rimoninya ndagithio guoya ginya gari gukuri andi but ni twanyitwo geni welcome on board na by the ithatu mukoro mukinyite tukarikio tene ni tugakorwo na legal advisors ni tugakorwo na andu mangikwa advice ginya ungienda kugura mugunda ungigura atia nigetha mugitige gutunywo ni tugakorwo na financial advisors na by the way kugethi wega kurikana appointment cigite kire karuto ni agakorwo kwa wow
Angero diary getekera. To niguo yanjirire. Not confirmed. To confirmed. Okay. Diary getekera. Igetekera na no tugicokerie Ngai ngatho kungikinyirira hau na nitwamunyita ugeni karibuni sana. Let us be financially independent. Nekei mwaka ugi no ugithira because we are in the revival seasons. Na revival ino, the onset of revival kindu kiria Ngai eranire ni andu gutonga nigetha twera na turauma hatu thimarira ri gutiri mundu rahoya mundu mbeca ciake no gwikira tugekira ngari maguta tugathie Ngai atoe ngari citu Ngai atoe migunda itu tutige kurira ni tumaundu tutu tunini koguo ni kuri this financial freedom na mundu wina matu nioe na tengere na kioneki giki na ona nie ngakorwo ndikuo muthenya ucio na koguo ni tugakionana na ni mwanyito ugeni eroreri na thikiriria Catejijo official na topic ito ya muthenya wa umuthi turenda kwaria uhoro wa tiri tondu one of the reasons iria Ngai yakuheire kioneki nigetha andu megire na indo ciao. Tathoma Jeremiah 22 verse 29. I got you. You got me? I got you. Yes, baby. I got you. You go to America, yes, baby. Yes, baby. I got you. America, darling, it's not a big thing. It is normal. You go to Modo, darling. How are you, darling? I went to we are dating. Ate babe, atoeta. Ona kejetaga kirikuwa jetaga imagine ajetaga okuo. Sini kuonyesha nakupenda. Nakupenda. I got you, baby. You got me, baby. I got you. Na leo there is something that is very sad irahanikire. Ko. Kuria bururi wa America kundu gwitagwo Texas. Now, I don't know whether we are going to address this one of these days. Na tutikura hetiri. Toni hoturenda guthoma. Tathome. Wajira ha. Jeremiah 22 aja verse 26 how nigetha tugenaga concept kau. 22 20 aja 25 ikoroketa turerekeria 29 tondu 29 niyo ina ki. Godaga tukiaria uhoro wa tiri no tiri uratumire kindu giki kihanike thini wa Texas. Mutumia makagura nyumba na muthuri makagura na mortgage na and you know kugura nyumba na mortgage ona guku gwitu Kenya nyikahindo guikara more than 10-15 years iyo ni ugikarikia gukiriha you work very hard no tiri na riria mararikirie kuriha mutumia riu aramenya nie kurehe yundu na arakirehe yundu ciake cia mwanya na akirehe we muthuri aragikio nja na arerwo mita cigano na ndukanono nyumba iriku. The guy was very bitter, extremely bitter. Na araukiririe arataima mutumia agithi wira githi ndakiuma nyumba like ena ngari yake ha ndironire ka video aramukinyangire nginya aramikishua mutwe ni watuka aramikishua ndangimutiga undu angiukira ni akua. The bitterness in that person. Dreda teri neki. Is that on hold to the house? Exactly. Kioke agekira uga thini wa Jeremiah 22 aja 25 verse number 25. Ingikuruta nguneane moko-ini ma andu aria witigirite. Babate hanini aja 22. 22 or 24? 22. Okay. Did I understand the concept? Atongoria anyu mekumburwo ni ruhuho nao aria muri ndugu nao manyitwo mathio nao mari migwate. Ucio ne Ngai uraria. Muthamaki. Abathikiriria concept yo the deda onyite ne Ngai uraria. Na statement yo the ina marakara na Ngai. Eto ikoroke. Atongoria anyu megwe kwatia? Atongoria anyu mekumburwo ni ruhuho nao aria muri ndugu nao manyitwo mathio nao. Ungirora utongoria wa Africans ni munyite migwate. Exactly. Ruto no nginya ngethie kwa Arabu kuhoya mbeca athie America turie maru athie Uingeretha turie maru oke guku na ni udirikanie twari horo akamwaki garakirio Uhuru Garden. Nigukuhe nige kiu udirikanie keep that na director witu tudirikanie. Yes. Riu ri tuikuruke hau hange hindi iyo ri ni muri conoka na mwagithio gitio ni muri conoka
na mwagithio gitio tondu wa waganu wothe uria mwaneka atiriri inyue muturaga Lebanoni o inyue mwigangarite nyumba-ini ciakitwo na mitarakwa muririra na mugirike riria muri korererwo ni ruo ruo runene tarwa mutumia agiciara mwathani akira muthamaki Jehoiakini muru wa Jehoiakimu muthamaki wa Juda atiri o ta uria nie nduraga muoyo we Jehoiakini ona ungire gicuhi ona ungire gicuhi kiri na ritwa riakwa njikirite kiara gia guoko kwa urio ati ona ungire gicuhi njikirite ritwa riakwa we ungire gicuhi yes guoko gwakwa kwa urio no gukuruta gicuhi ni kuga atia ona ngikoro twi covenant hiana atia no gukuruta ucio ni Ngai uraria Ngai no gukuruta ingikuruta njike atia no gukuruta ingikuruta ingikuruta nguneane moko-ini ma andu aria witigirite ona aria marenda gukuraga ingikuneana o moko-ini ma ona ingikoro gwendete ngakwenda atia we ni undu wa magigi maria winamo no gukuneana ingikuneana kuri thu iria kuri andu aria witigirite ndereherere marakara uri mwandiki wa rugano ru marakara ni Ngai uraria ndaria horo wa marakara ma Ngai ingikuneana o moko-ini ma Nebukadnezaru muthamaki wa Babilonia na nguneane moko-ini ma thigari ciake mwari wa maituguo ngamunyitithia ndimutwarithie ithamirio ngamutwara bururi mutaciarirwo kuo kuria inyue ri mugakuira kuria mugathi gukua mukeriragiria gugacoka bururi uyu no mutigacoka ri ori na nie Jeremia ngiuria atiri kai muthamaki Jehoiakini atuikite ota nyungu guo itangionerwo bata ndaraigua marakara ma Ngai ndaraigua uria Ngai aramwira Jeremia uroria imundu katuikite nyungu guo ati ndangigua marakara ma Ngai ni arona uria Ngai arakarire ikuruka hanini itangionerwo bata ni mundu ona uriku nikio we mwene na ciana ciake maikanitio na nja magathamirio bururi matoi we bururi ni bururi niki ni teri aria teri ni version yenge teri we teri tathikiriria uria Ngai arauga tathikiriria tathoma Ngai na umenya ati tirithiti na kanyamu karia gekiragwo kiria we bururi ni ukuigwa ni gikumo we bururi tagwita maita maigana matatu tathikiriria na maita matatu ni confirmation ya ituiro ria Ngai ungikanio maita ria gatatu ukanio ria gatatu undu ucio no ukuhinga ungirota maita matatu no undu ucio no ukuhinga tuthi na mbere tathikiriria uria mwathani aroiga mundu uyu ri tathikiriria uria nurauga ni teri ni bururi werwo ni mwathani urauga ni Jeremia urera teri tathikiriria uria mwathani arauga atia ni Jeremia wera teri ni Jeremia urarithia teri koguo meha makiaria ni na teri tathikiriria uria na ni awita na kiguthuko tondu ni ta uma toro ni gukiria nigetha matikahitie mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi konaya mundu Jekonaya mundu uyu ni mugwate ni teri uramenyithio ni report teri uraheo mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi kwoguo thina mbere Ngai wa thayu mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi ekurwo ni ciana ciake ciothe ekurwo niki ni maciaro make number 2 nikio theri uramenyithio nigetha wihari wandike na wihari kuya ciana ndathina mbere no kwire gitwarwo ciana ni kwira urero report haria wagire muthigari era batiriri
kamata huyu mtu peleka kotini. Era kumuthiri kamata huyu mtu peleka ni muthigari eke investigation amenye charges. Teri we na ndimaroka. Era ndimaroka. Ngai. Ekorwo ni ciana ciake ciothe na ndakagacira ri ori andika ndakagacira. Gutire mundu ona umwe wa ruciaro rwake ugaikarira giti kia uthamaki kia Daudi. Kiu ni kirumi tiga iria kwa kia mede na mede no wero ni njohia kanje no wero ni tiri weru wandike koguo Jehokaia ni uyu ni konaya Jehokanaya athitangwo gwi tiri tikwe ngai athitangwo gwi tiri taigua uria ngai auga ni ngai uhitukirie Jeremia ni guka kinya report ya ngai kuri tiri acuka Jeremia maumagite Jehoiakini Jeremia maumagite-ini kimwe na ngai makiria breakfast ngai auga mundu uyu ni ndamuruma mundu uyu ni ndauga nake ndungata ya ngai Jeremia yaikuruka kuri tiri kumwira report ya ngai tacokera riu hau ndogo tandika tacokera 29 we fururi fururi we fururi augite atiriri we fururi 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 in other words we tiri tiri kai tathikiriria uria mwathani aroiga bas tigira hau ha he githungu haruga atiriri o earth hear the word of the Lord gathina mbere right aya thus says the Lord gike ni ino ni version ya githungu thus says the Lord write ye this man childless right adika ni tiri wero adika mundu uyu ni childless nigetha ndukana hitie umunengere kindu ukauga ndia ni kurigana ndarigana what ndukana hiti andika ndukana iye kuga ndwerirwo nigetha ungekeriganiriria ngakurutira mandiko maria werirwo wandike dina bena githungu write ye this man childless ati ndakagia ruciaro nyiri aitagwo right off no right off gutire biashara ukaiga ona iga biashara ndegaciara gutire muthuri ukagia ona wagia kigiko gitikarugama gutire kindu ndukahingura kigongona gitikarugama gutire kindu ukehutiriria kirugame tondu niwe mwandike na tiri ni wakanio niki turugamire abarugamire hau ndugathi hane tiri wakanio niki thikiriria tandura abokire tandura haha wakanio niki tiri niguo we tiri niguo gakuo gaka wikirite tiri niguo tupesha tu wina turete ana tu twiri ni tugakarika ureti ucoki kari ni urera ni kwari ndiraria tiri niwe muthuri ucio waku tiri niwe mutumi ucio waku mwana ucio waku ni tiri gikombe kiu giaku ni tiri tuire turararia ni tiri ona nduma ici no tiri ona no tiri reke ndwikire kanwa wanyo wewe atia andika mundu uyu ndukana muhe indo icio ndukana muhe mutumia ndukana muhe mwana ndukana muhe kindu ndukana muhe aigua right this man childless a man that shall not prosper in his days yes rugamira hau tikwenda guthina kukuge a man that will never prosper in his days uwo Daniel akue Daniel atene gukua na tiri ndonero murage tiri wero muige guku umurumithie thina ngai na no mundu wina thina na ngikona idea ndigwikaga ona ngikona ena idea ya fatati ndigwikaga ni mundu ngimithikiriria mokaga ha andu mena idea no rugarigo ngumwikate idea wathikiria idea yo classic idea no ngimwikate tondu tiri ni mukanite na ngero ndukehutiriria hau kageria kwenda guteithia ngaremo ngageria man of things ngaremo tondu wake tondu ni harina restrictions kuna restrictions
na nĩ harĩ mũgambo muge na ti mũndũ wauga nĩ Ngai weka atĩa na tĩri werwo wandĩke na ũige failo ĩyo nĩwe Ngai nĩũndũ wa mũthenya wa kĩririkano ũngĩgathiĩ hanini kwĩhutĩrĩria prosper ukauma haha ũgathiĩ nginya America wathi wagũra broti na wanjia gwaka mũtumia akwa karehe gĩthĩngĩthĩngĩ tau mwanake ũcio ũrakinyangire mũtumia ũcio nĩ athiĩ njera maisha make mothe mũtumia nĩ akua ciana nĩ cianyarirĩka nĩ gũkanio makanĩtio tĩri nĩ kũririka aya nĩ ũramũheire ngari nĩ ũramaheire nyũmba nĩ ũrahandĩkĩtwo tĩri ũroka meri quickly rĩu mũtumia nĩ amerio nĩ tĩri na mererio rĩrĩ njainĩ o kũrĩa o nyũmba ĩrĩa maragũrĩte hamwe rĩ o tĩri ũcio rĩu ciana irĩ kũu tondũ nĩ tĩri wa ũrareact tondũ nĩ waũhenirie ũgĩkũhe ndwamaheire riboti yaku atĩ wĩ mũkanie rĩu nĩkĩ ũroka hau ũkai mũrahenagia nĩkĩ mũrahenagia nĩkĩ ũgakinywo kĩoko gĩgatathũka ngari ndio nĩ acoka arakinyanga rĩa mbere aracoka rĩngĩ aracoka ribathi arakinyanga rĩa kerĩ aramĩkire cuga kĩongo nĩ gĩatathũka ndangĩũkĩra hau nĩ mũndũ by the way they are Kenyans nĩ mũndũ Mũkenya mũmero kana mũgeni nĩ mũgĩkũyũ by the way wakuoya mũrango kana niĩ ndĩkũra ndorire ndakinyĩtio hau hagwĩka ũguo mwana witũ kaba kũrĩa na magũrũ ndorire kubukubu na rĩu rĩ tĩri nĩ waria tĩri na ndũraria nĩ waheo riboti yaku riboti wĩ failo yaku nĩ nyandĩke aya nĩ waheo riboti tũgatharia riboti ĩno atĩa ĩno riboti tĩri-inĩ ũyũ tondũ tĩri nĩ waheo nĩho gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwarĩrĩire harĩa gĩcicio-inĩ he rũgano wanjĩrire rwa kwanyu mũciĩ na nĩ twaririe ũhoro wa kamũkanani na off camera nĩ wanjĩrire na ngĩkwĩra teng'era kwanyu mũciĩ tondũ nawe warĩ na kĩrumi kĩu gĩa tĩri na kuma hingo maisha maku nĩ macenjirie nĩkĩo andũ mataretĩkia no ũgĩe ngari nĩkĩo andũ mataretĩkia no ũgĩe kanyũmba na tondũ Ngai nĩ egũkũrathima na kanyũmba kĩndũ kĩega haku harĩa ũrĩinũkaga haku ũkahingũra ũguo Ngai nĩ egũkũhe mũthuri ũngĩona andũ magĩgũsuspect na andũ eho mũthuri nĩ mũririce nĩ identity matarĩ maramenya nĩ ĩrĩkũ marona haha marona kĩ kuma haha gũcoka rĩu makageci hau hahiana Waruinge hau hahiana Kĩmani hau hahiana kĩ no mũndũ nĩ kuma haha gũcoka na igũrũ no rĩu maronio kuma haha gũcoka na thĩ rĩu comparison iria mareka mũbuto ũrĩa ũhiana ta ũrĩa Waruinge ekĩraga ũyũ nĩ ũrĩa twanawona rĩu ndũkamake it is a prophetic fulfillment etagwo prophetic fulfillment nĩ a lot of confusion tondũ gĩkoragwo gĩkũhiana kĩana gĩtagwo fetus nĩguo hena fetus he embryo he zygote fetus gakorwo kahiana ũguo gakĩana kahiana kagui gakorwo gaikare ta kagui rĩu kau rĩ ũũ nĩguo kahiana mũthuri waku nĩguo aronwo ahiana rĩu matirĩ maramenya ekuma rĩ shape ĩrĩkũ that is why they are making a lot of noise ũtonga waku nĩguo hiana nĩkĩo ũrona makĩmeki noise areka aragũrĩrwo nĩ kũgũrĩrwo aragũrĩrwo ngari nĩkĩ arekire atĩ na mbeca icio aragũrĩrwo ngari nacio rĩ gũtirĩ nduru yake atĩ araneanĩte ĩiguo arakora nĩ ĩrahũthĩrirwo nĩ Kate nĩ kĩana kĩrĩa arona no ndarĩ aramenya kĩrauma kĩrĩu rĩu what they are trying to compete nĩ gũcompete kũria tĩri ũyũ nake arathimĩirwo kũ naguo tĩri ũkahingũria page ũkauga ũyũ ti mũrume akahingũria page ya ũcio ũranegena akarora kona we wĩ mũrume nĩkĩo wĩna inegene rĩingĩ ũngĩona mũndũ ũrahũra thimũ atĩ apostle areka apostle nĩ amũhikie mũndũ ũcio nĩ mũrume ndakagĩa mũthuri ũcio ũranegena tondũ mũndũ wĩ mwana ndanegenaga na ndarumaga ndangĩruma mwana ũngĩ wanyita gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ mwĩhĩti na mwana nĩ ũta mũrĩ ndũngĩhĩta na mwana wĩna mwana
Wanyita ungiona mundu agikuruma ni undu wa muthuri ndakagĩa ni mundu murume Solomoni rĩrĩa aiguire atumia erĩ makĩng'ang'anĩra mwana rĩ amerire heibanga tutengeme mwana tondũ nĩ ndĩ kũmenya nyina wa mwana no akiuga mwana ũtũramwahũrania maita me we woye na we woye kanuthu nyina akiuga aca mũnengere tu mwana no ũrĩa ũgĩte tinia nĩguo tondũ ndarĩ na ruo rwa mwana Wanyita mũndũ ũtarĩ mũthuri thĩinĩ wa thĩ ĩno ndonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩgĩa mũthuri na endaga maingĩhe makorwo marĩ namba nene mũndũ ũtarĩ kanyamũ gake thĩ ĩno mũndũ mwandĩkĩtwo tĩri-inĩ vairo-inĩ ya tĩri atĩ we wĩ mũrume ahũranaga na any development ya mũndũ wathondeka gacuĩrĩ gaku nĩ ũratĩa wagũra gakuo gaka okire gũtuonia nguo wanyorokia ciero ici ciagĩrĩte ũguo egũkĩte kũgũithia mũhunjia witũ ũracionera kũ nawe nĩ waigua nĩ wĩyo ngoria atĩrĩrĩ nĩraciona mayakĩrĩmo mahũa tũkĩroraga Michelin ĩtagwo Michelin ũkarora Michelin ũkona Michelin Michelin ũkarora Michelin ũrĩa rakinyanga ũguo ũgacoka ũgathiĩ bottom up rĩu rĩ Etago kitengo kikuu cha usalama. Rĩu rĩ mũndũ ũcio mũrume mũndũ ũcio mũkanĩrie maũndũ ma thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩega angĩona kuma kũrĩ we gũtirĩ kĩndũ kĩega angĩigua kĩngiumana kuma kũrĩ we nĩkĩo moririe itũra rĩa Nazarethi nĩkĩ kĩega kĩngiuma kũu tondũ wa mbere we mentality na mwĩrĩ wake na meciria make ni mundu mufute wira acio ni onjiraga makuhĩrĩirie matigĩtie hani gũtuĩka arogi ti matigĩtie makorwo marĩ arogi automatically ni matigĩtie ni undu wa mathina marĩ namo maingĩrĩ akorwo arĩ mũrogi na ũngĩmarora mũno makanitha-inĩ makorwo me makanitha-inĩ ũrakwĩra atũrĩte kanitha mĩaka 20 na ũrĩa omĩte nginya ngothi yake ihiana ya njogu kũma ndĩrĩ nginya tũmaguta natural na gũrokire mũndũ ira arahonoka anina mĩeri ĩrĩa aragũra gakari makamwĩta ũcio nĩ devil worshipper aigĩtwo ndu na nĩ tĩri ũraria tĩri wake ti mwari tondũ nĩ bairo ĩhingũragwo nĩ bairo tu ĩhingũragwo tĩri wahingũra bairo ũkona ũyũ sawa sawa nĩ mũnengere mahingũragia nona hau erwo atĩa mwandĩke ndakagĩa maciaro mwandĩke ndagetĩkĩrĩka mwandĩke rĩu bairo yaku kiuma igũrũ tĩri-inĩ ũikarũkagio bairo ũkerwo kĩtie na ngari 5 kĩtie na nyũmba ya ngoroba kĩtie na mũgũnda eka 10 kĩtie na ciana 10 kĩtie na mũthuri kĩtie na kĩna kĩtie na kĩna rĩu nĩkĩo ũngĩthiĩ ũhikio nĩ mũthuri ũtarĩ waku tĩri nĩ ũragaga mũthuri ũcio tondũ ripoti ĩrĩa tĩri-inĩ ti we nĩ ũrarehe ripoti ĩrĩa tĩri-inĩ ti ũyũ na rĩu ũgakanio maita 5 nĩcio twĩciĩtaga red flags ugakanio maita 5 kana maita 3 ukaga kuigua na tondu wina destiny Ngai arenda ukahũthĩra ri na uyu oka nigetha agathukia destiny iyo ri akamerio ni tĩri tondu tĩri ni custodian ya watho wa Ngai tĩri ni custodian ya plan cia Ngai Nĩguo mũndũ cero nduka andĩka mũndũ ũyũ ndakagĩa ruciaro andĩka mũndũ ũyũ abotigetie kũnenga andĩka mũndũ ũyũ ndakatherema iyo niyo plan ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩu nĩ kwandĩkĩtwo Kate andĩka Kate nĩ agakorwo na ngari 10 andĩka Kate nĩ agakorwo na kanitha na arĩa magoka kũhonoka kũu nĩ atumia a ndigwa ucoke niĩ Waruinge njoke mũtũrĩre-inĩ waku ite na ndiere na roho wa kwenda atumia a ndigwa what will happen Ngai through tĩri na andũ arĩa angĩ nĩ egũtũma andũ a kũngania a Jeremia nĩ megũtũmwo andũ a gũgũkania tigana na Waruinge manyita tondũ kũrĩa riboti nĩ ramenyekana Waruinge ndarĩ kĩrathimo-inĩ kĩa karaini kau ka Kate tondũ mũthuri waku kana mũtumia waku no nginya mũhianane wĩra ũrĩa mwĩtĩirwo no nginya mũkorwo mwĩna mbegũ the same theria hau nĩguo moĩ kabuthi kau no nginya mũkorwo mwĩna mbegũ the same niĩ ndĩ mũtungatĩri Ndura Waruinge
atumia rĩa ndanakorwo nao nĩ aingĩ na no nginya mangĩeheririo kuma mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndirakaraga umwe oirwo tũgĩthiĩ nginya Amerika agĩtigwo Amerika nĩ Ngai wamweheririe na ndimũthũire ndimwendete mũno no nĩ Ngai wekire atĩa tondũ tu wa raini yakwa ya ũtungata tondũ ndirikana tũgĩitĩrĩrio maguta harĩa City Hall anabii nĩ Farison wajitĩrĩrie maguta anabii nĩ marire makwa kĩrathimo kĩanyu gĩtirĩ Amerika gĩtirĩ rũraya na gũtirĩ handũ twarĩ na plan ya gũgathiĩ rũraya no Ngai nĩ aririe akiuga kĩrathimo gĩtirĩ tũkarathimirwo gũkũ no haha nĩ hoka mũndũ nĩ ani push nginya tũthiĩ nja twathiĩ nja rĩ Ngai agĩka ũguo wecoka home na kĩagĩtugo baki hapa Kiroti na Ibrahim tũgĩkania ũguo ucio agĩthiĩ no agĩthiĩ niĩ ngĩcoka gũkũ thutha wa kwĩrira na kũringirĩti tondũ hingo ciothe ũgĩkahĩtĩria roho wa Ngai tiga Ngai ũgĩkahĩtĩria roho wa Ngai nĩ ũngirifaga na roho wa Ngai ũngĩgrief nĩ judgment yumaga na judgment ya Ngai ĩkuma muohokeho kĩa mĩaka 3 ona ũngĩrira ona ũngĩhera nĩ ũgũcoka kanitha-inĩ ũcoke wĩra-inĩ waku ũhunje na ũhonie cionje no judgment nĩ umĩte ya mĩaka 3 no ũgũcaba mĩaka 3 ũrĩhunjagia ũkĩhihinyagwo mahũha itina ũrĩhunjagia ũkĩmĩagĩra ũrĩa ũremĩagĩra ũrĩhunjagia ũkĩhingagĩrwo nyũmba nĩ kwaga rent nginya judgment ya mĩaka 3 wohirwo ĩrĩke nayo yarĩka niho andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩrathiĩte Nigeria tondũ warĩkia kĩoho indo ciaku ciothe tĩri-inĩ wĩragwo nĩ ũriricagĩrwo fairo perekea yeye ũgakora indo ciothe ciaku ciraigĩtwo nĩ Range Rover 5 nĩ marori 5 nĩ manyũmba makorofa nĩguo ng'ang'anire na tũkari gũkũ tũnini ndio wĩkĩho the day the file is released oh Jesus tondũ nĩ warĩkia kĩoho no uma kamĩtĩ ya Ngai na nĩkĩo hoyagĩra andũ na ngamĩra gwĩkirĩria tu tondũ nĩmenyaga nĩ njũragia mũndũ ciũria nyingĩ mũno tũkaria ta ndagĩka 30 tondũ ndĩrenda kũmenya mũndũ e judgment-inĩ kana nĩ judgment-inĩ araingĩra gĩgĩtũmĩte gĩgĩatũma aria thĩna ũguo ũkaria rais mũndũ e judgment-inĩ na nĩ muohe kĩoho kĩa mĩaka 3 mũndũ ũcio mũtwe mũrata mũkipu bisi o kahora mĩaka 3 ĩkĩ atĩa ethire nĩ akona Ngai waku wow no in the meantime alecaragia Ngai waku akaga na rĩkora niĩ gũtirĩ maruta itarutĩte gũtirĩ magongona itarutĩte niĩ kwa Ezekiel ndĩrarĩ kuo ndĩruta 500 ndauma hau ngĩthiĩ South Africa kwa Bushiri ngĩruta 100 ngiuma hau ngĩthiĩ hau niĩ ona ndirĩ na nĩkĩo ndoka gũkũ niĩ ndirĩ ona kĩndio na 500 macio nĩmo Ngai endaga ũrute tiga ngiri icio 500 wanangĩte ndagwĩtĩtie niwe webangĩire maya 5 tondũ fairo yaku kĩoho nĩ gĩrathiĩ gũkinya mũico nĩkĩo akwĩra ruta igana rĩu wĩnarĩo kĩoho kĩ hakuhĩ nĩgetha wone tigiti wa kũinũka kwanyu tondũ once kĩoho gĩathira nĩ ũcokagio kwanyu nĩkũ kĩrathimo-inĩ gĩaku oh God wanyita kumania na hau andũ nĩguo wandagia makiuga mũndũ nĩ wa devil worshipper tondũ indo ciroka nginya ũkarigagwo ciroka nĩkĩ niĩ rĩrĩa ndĩraumire kĩoho-inĩ kĩa mĩaka 7 niĩ ndohirwo 7 years nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũmũkararia ndohirwo 7 good years nĩ ũndũ wa gũkararia Ngai rĩrĩa ndĩraumire kĩoho-inĩ kĩu September last year maũndũ makwa ũrĩa maracenjia tũgĩcemania nawe rĩrĩa twacemanirie nawe drastically harĩa twacemanirie nawe ndiarĩ kĩndũ nĩndũ ahoire tigiti ngĩkwĩra nĩ ngũgũtũmĩra wanyendagĩria guoya man nĩndũ ahoire tigiti ngĩkwĩra nĩ ngũgũtũmĩra by the way nĩ mũndũ ndokĩte kũhoya 500 hau what are you serious I'm serious nĩ mũndũ ndokĩte kũhoya 500 anjĩte hĩtũkĩra hangĩ kũhoya 500 arĩ hau mũkawa-inĩ aheire ngiri tondũ ngari yakwa ndĩngĩakinyire mũciĩ nĩ kwaga petrol nwanyita na towards yari kĩndũ mweri wa 8 by September kĩoho gĩakwa gĩathira mani maciaro makwa nĩ kanitha harĩa ndĩ rĩu
kila kitu my life you can na see maundu maingi muno na maundu maingĩ mahingũkĩte sako ndirari na sako ndirari na kambuni iria ciothe ndĩnacio ndirari nacio yani marokire maundu nginya wa ukarigwo uyu no Ngai ũrĩa ndĩrahoyaga ngarĩrĩra kĩrĩma-inĩ ndĩrakomaga kĩrĩma-inĩ ta nyamũ ya gĩthaka ngĩthaitha Ngai tondũ judgment yakwa yathirire atĩa ndathire igoti-inĩ rĩa Ngai judgment ya tĩri ti mahoya maingĩ ti kũhoerwo nĩ anabii nĩ we gwĩtwara igoti-inĩ rĩa Ngai na rĩtirĩ rũya we wĩtware wona maũndũ marĩa mothe ũrathiĩra through wĩke research wĩrore wone mateso marĩa ũrathiĩra through wĩtware igoti-inĩ rĩa Ngai ũthiĩ umbũre nĩtagwo maririo uko na maririo igoti rĩa Ngai rĩo parĩtata igoti rĩa thĩ ĩno twa maririo nĩ gũthiĩ kwĩra Ngai nĩma nĩ ndarĩpire mũtumia ũcio nĩma nĩ ndarutire ihu nĩma nĩ ndoraganire nĩma nĩ ndaire na baba nĩ ndoka mbere yaku the court of appeal nĩ njũĩ nĩ ũnduĩrĩire matua maku na nĩ ũndũ matua maku nĩ final ndoka ta mwana waku njiguĩra tha tu ũnduĩre matua mena tha tũgũthiĩ kũmwĩra ũrĩa gwĩka njiguĩra tha ũnduĩre matua mena tha tha cia Ngai no cikuongerere mĩaka ĩngĩ tha cia Ngai no citũme wakinya hau tondũ tũthiaga court of appeal wapiri icira wongererwo mĩaka 10 mero ona ũrĩa ratuĩte nĩ aranyihĩtie na no ũthiĩ court of appeal ũririswo wĩrwo inuka na no ũthiĩ court of appeal wĩrwo kĩoho kĩu kĩrarĩ kĩiganu ũguo ratuĩrĩirwo nĩguo kũragĩrĩire maũndũ ma Ngai nĩ maigana mambo ni matatu hĩndĩ ya ruto rĩu court of appeal the court of heaven is more important than your salvation ũngĩmenya kĩti maica maku nĩ makinyĩte mũico maica maku gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere tigana na ahunjia tigana na anabii ona ingĩkũhoera thaa ici kĩndũ kĩu gĩtikwehera ona ũngĩruta magongona marĩkũ kĩndũ kĩu gĩtikwehera ũka kĩgongona-inĩ nĩkĩo Ngai arani instruct ndigake kanitha njake kĩgongona harĩa andũ marĩũkaga magaturia maru igoti-inĩ rĩa Ngai ti niĩ ũngĩthiũrũra kĩgongona kĩu hatirĩ handũ njigĩte ha gĩtĩ gĩakwa hatirĩ ndĩ mũcirika ta arĩa angĩ ona ni no hothiaga gũturia maru ndona kaũndũ gaka ngona ai haha ti sawa ngathiĩ ngaturia maru ngera Ngai nĩ njũĩ nĩ ndaririkana baba nĩkĩonaga mahunjio makwa ngĩthikĩrĩria nĩ njaragia tũmaũndũ ahunjia kawaida mangĩhĩngĩka nĩ ndirikanaga nĩ ndarĩpire mũtumia nanyita ta nĩ ndirikanaga he mũtumia twĩ thukuru secondary he mũtumia twakorire handũ twathiĩte mũthako cukuru ĩtagwo Njega Karume na Moro secondary Moro secondary niĩ ndarĩ Moro secondary tũgĩthiĩ twahũranaga mbara ya mwĩrĩ na Njega Karume library nĩguo cukuru cithiaga bara kũrũa bara tũgathũkangia piũ mũngĩtũhinda kana mũingĩrie ngoru mbere itũ rĩu tũtietĩkĩte gwĩ thukuru Moro ng'ima yagĩrĩire kũbunga ũingĩrie ngoru mbere itũ mwiganagĩra nĩ mũtingo mũcarie kũrĩa mũkũgera no mũrĩma ũra rĩu nĩgetha nĩũndũ wa kũrũa maũndũ ta macio njacokire ngĩririkana twĩ form 2 rĩ twahũrana Njega Karume rĩ twauma kũu rĩ he handũ twakorire mũtumia wanyita tũrĩ mwana ta 50 tukimũrĩpu wanyita tukimũrĩpu aboti mwari agima twĩ ciana cia thukuru secondary form 2 ũrĩa ciana cia thukuru cicinaga thukuru ũrĩa ciana cia thukuru ciĩkaga maũndũ chuhen sawa chuhen igĩkorwo sawa na mĩaka 3 ona mwaka mwana karĩ kĩ mũtumia aroraga
Niwe nduri mona kahe. Kindu kia mbere mutumia okiraga rucini korora mwana wake wa kahe. Nikorora shuheni. Kioguo, nyona gaya kahe. Na kahinya iria agakamirira hau nigetha shuheni ige na power. Ha. Niguo. Yuria. Handu hau na ho. Kindu kia mbere mwana aciaro hau niho twambaga kurora. Riu ni wa form 2 ri. Ne. Sorry. Ni mutumia. Ore hiana. Ni ndiraiguira tha 50. Ore ndigwĩcia nĩ twathire ithuĩ 50 twambuthurirwo. Mwaka ũyũ. Tondũ ndiakorirwo we nĩ wathiĩte. Ndiakoreirwo ndarĩ namba 9. Ndiakoreirwo. Ndiakoreirwo tondũ makinyĩte namba 4. Okay. Utokiumbuthurwo. No, I was part of the idea. So whether I did it or did not do it, I was part of the idea. Tuwale namba 9. Taraini. Wale na maido. Marisa, tuwale mwaka numa. Nusi datwashi dirije kakarume. Njicukuru yetagwo Njega Karume. Na mutumia ukira na Njega na celebration. Nukenerera. Ayo. Unaigua, I was part. Ni ndiekire. No, I was part of the idea. Ogwo judgment ekiuma. Umaho. Yoria wekire nanie. Ni same. Kaboria wagikire kiu. Ru ihera riria nguhera ri. Nwanyita ihera riria nguhera ri. Tukuhera the same. Tondu gutire mwici na mucuthanereria. So what happens? Yo no kuhera muno tondu riri aya matekire ni mekuhera muno tondu maherithio na matineka. Riu ndoka haha kigongona-inĩ ngĩhunjia ri Ngai akandirikania ndi hunjia-inĩ ngareherwo mbica ya ũrĩa twekaga immediately nĩ njaragia ndi kĩhunjio-inĩ gatagati na ngamĩra kuna siku moja tulikuwa mahali fulani toguo riu ndaria nĩ hingo ndaririkana na nĩ umbũri ndĩreka. Wow. Nganyita nĩ hingo ndaririkana kaũndũ kau ndirakaririkanĩte nĩ umbũri ndĩreka. Direka ngokenie direka ngenie uyu ni kwĩohorithania ndireohoritha hatigakorwo kau niko gatigite ka judgment karia kihokea tondu mundu kioho mundu hogo concurrently ugokorwo na account ta 10 ukuho miaka 80 kana miaka 100 no ni giki kia mbere ni miaka 10 giki kia kere ni miaka 9 ukero but cioho ciothe cirathi concurrently kwatiriri warikia giki uingira giki concurrent ni atiriri cioho ciothe ni ciambĩrĩria wĩra ukarikiria mwaka wa 10 no woho miaka 80. Okay. Wanyita cioho ciothe ni ciakũra haria kia miaka 2 gigathirira ukeherio ugathi na kia miaka 5 ukeherio ugathi na kia miaka 8 nginya uyu wa mwaka uyu wa 10 tondu ngio hayes ukarekio riu mutungatiriri thiini wa maundu maya ri ni gukiuriga kundira gucokeria tondu ni hore gucoka kumenyaka tondu tiri ni wathitangwo ri ni wathitangwo nio haha ndirakwira rugano ru ndakuherwo the rwa judgment no guthie igoti-ini ria Ngai kau ni hoteli wo tondu ni Ngai wauga ti andu mauga kwi cioho cia andu na ni kuri cioho cia Ngai. Kioho kia Ngai ni kiwira gukaba ungiurira kaba ungikorwo kwa ngoma tondu wina gwa kurira gukira kuhurwo ni Ngai tondu ndina gwa kurira kaba ungikorwo kiruithio ni ngoma mbara mo gutengera kwa Ngai tondu gutengera kwa Ngai gukira kuhurwo ni Ngai tondu nduri gwa kurira tondu ngitengera kwa ngoma ngithi kwa ngoma. Kioho gia tiri kiohoragwo ni igoti utware cira wa appeal. Cira wa appeal ni kumenya mehia maku kana mehia ma muhiriga waku kana mehia ma family yanyu kana mehia ma itura ria kwanyu kana mehia tawo mehia macio ma thukuru macio twekaga ndi ndamahera na ni nguthi igoti-ini na gicunje ni nguthi igoti-ini na sacrifice nwanyita thie njigirire thinjo yakwa igoti-ini ria Ngai nigetha njaririe jaji witagwo Ngai ndimuthaithe ndimwire ni ndetikira mehia makwa I'm guilty as charged. No riri we muthamaki wa tha we wiguaga tha we wendete ciana ciaku
nĩ njũĩ ndiĩtĩkĩrĩkĩte kũrũgama mbere yaku, nĩ njũĩ ndĩna gĩko na nĩ ndĩranunga, nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie, nĩ njũĩ ona gũka gwakwa ũmũthĩ ndikwagĩrĩirwo, no nĩ ũndũ nĩ ũrĩ Ngai wĩ tha, ũguo nĩguo Daudi ekaga, no tondũ Ngai ũrĩ tha na ciana ciaku, na nĩ ũrĩ na bata, nĩ ũrĩ bata na kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩ njũĩ ndũrĩ bata nani ta kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa gĩgĩaku tondũ ti gĩakwa. Ĩtagwo total surrender, kwĩyaga ũrĩa mugaga mũndũ eyaga ta kĩ ta thege kĩmoga ndĩkĩ thege ta thanda ya ũgĩmbi, thanda ya ũgĩmbi kana something thege ũkĩyaga ndio nĩ ndeyaga baba we wonekane, nĩ ndanyiha wambatĩre ta thanda ya ũgĩmbi, ta thanda ya ũgĩmbi, nĩ njũĩ baba na ndinakwĩra ũrĩa ũkũnduĩra, ndukanduire ũiyũrĩtwo nĩ marakara, ndukanduire ũiyũrĩtwo, nyihia marakara ũgĩe na tha ciaku, ũigĩrĩre kĩrĩa kĩrĩkũ we wehere. Wow. Athi arore bairũ na mateta maku me ũcio metagwo maririo, nĩ warĩrĩra Ngai ti gũthi na iye why me God, why me thigari cia njĩra ciũragio na ũcio no mũrehire gũkũ ndicendie ndani yokio no kamera muongece miaka 2 ukoraga mundu atũrĩte gatoroni no thina no guorongerereka tondu athire gatoroni go complain na ku justify ugutwirwo ungi igoti ria nauga ni ma find you guilty as charged, suggest statement ĩrĩa yarĩ nayo ya kũrega etekera umere nĩ uri ni ndetekera ongorora miaka ũrĩa ndarehirwo igoti-inĩ rĩrĩ ndarĩ na miaka 17 ndeciragio ta mwana nĩma nĩ ndahenirie igoti na ndiagĩrĩirwo nginya kũiguĩrwo tha, nĩma nĩ ndahenirie igoti na nĩ thũkĩire igoti mathaa tondũ korwo nĩ ndahotomirire hũgĩ maũndũ maya tũtingĩkinyĩte haha, no judge tu please, nĩ wana ũrangiaga nduĩra tu na wana wako. Jaji ũcio ainamagia karamu gakũ rainũka kana gakuoha kĩoho gĩa probation kĩanja. Wow. Tondũ nĩ wahota ngoro yake. Ngai endaga kũhotwo ngoro. Ngai endaga mũndũ ũcio ararĩrio nĩ Ngai na marakara. Kai mũndũ ũyũ arĩ nyũngũ no kũmũikia na kũu bũrũri-inĩ metagacoka mathi magakwĩre kuo mageria gũcoka nĩ Ngai ũraria ta thome yothe chapter yothe ĩkũhe concept ng'ima wone nĩ waganu marĩ naguo. Ngai akĩrakara aririe na marakara, judgment ya mũndũ ina marakara nĩ wambe ũhorere marakara morĩa macoke thĩ, ũcoke ũturie maru wĩtĩkĩre na umbũre. Kĩoho gĩa tĩri nĩ gwĩtĩkĩra na kumbũra. Wow. Ona okorwo tiwe wekire nĩ guka wanyu wekire, umbũra na ũkue mũrigo wa guka wanyu, na ndũgathi argument atĩ wangĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie ĩyo ti ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩa Ngai. Angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie ũguo ndũrĩ ũretĩkĩra, ndũrĩ ona sure, ndũrĩ ũretĩkĩra no ũrang'athia ũcokagio kĩoho na ũkongererwo mĩaka ĩngĩ 5. No ũngĩthiĩ na umbũri uge niĩ nĩ ndarĩpire mũtumia fulani, niĩ nĩ hiranĩte maũndũ nĩkĩonaga ngiumbũra maũndũ marĩa mothe waganu ũrĩa njĩkĩte nĩgetha maũndũ makwa mahingũke. Ngera Ngai yes nĩ ndekire ũguo baba, nĩ ndekire ũguo, nĩ njũĩ nĩ ngũhĩtĩirie, nĩ njũĩ nĩ njĩkĩte maũndũ matarĩ mega, nĩ njũĩ ona ũraigua ngenunga hiana kĩgui kĩnungu kĩndũ gĩtangĩendeka maitho-inĩ maku. Baba tu nĩ ndakũria, nĩ njũĩ matua marĩa ũtuĩte nĩ makinyanĩru na ũratuire na kĩhoto, no nĩ ndagũthaitha ndũkanduĩre na marakara. Wow. Na nĩ twarĩkia. Nawe kũkĩrĩkagĩria harĩ ũrĩmi. Tondũ ĩyo nĩyo thiri ya kũmenya Ngai. Ngai nĩ mũndũrũme. Ngai nĩ mũndũrũme. Wow. Nĩ imagine wĩinamĩrĩire mũndũrũme aikaga moko huko gakwa
nĩ kainama nĩ gaturia maru ona kĩamba kuna ndũrĩ bunguria auga bunguria takataka-inĩ na gakũiguĩra tha wow na tĩri ũkerwo atĩrĩrĩ mũnengera indo ciake mune ũkĩnina mĩeri 3 kwanja tĩri ũcio werwo mũnengere tondũ uka tondĩ order ya kuma kũrĩ mũthamaki o ũrĩa yaondirwo o ũrĩa tĩri waondirwo ndũkanagũteithie rĩu nĩ wathwo na ihenya mũno ũrigicaga na mĩtũkĩ ihenya wonaga mũndũ atonga nginya mũkarigo tarĩu gĩtongete piũ rĩu no wĩtikagĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũigua makũhoere mahoya moru ndũngĩrumĩka rĩu mĩrango nĩ thikĩrĩria rĩrĩa bairũ yaikũrũkirio gũtirĩ mũndũ ũkahota gũkũruma gũtirĩ aria indo iria na wĩga wa Ngai kũhotana Ngai akũgĩtũrĩa kũgitĩrĩte ti gũthiaga kũmũhoya nĩ kũrehaga wega wake amen raha wega ũkauga atĩrĩrĩ ndĩna ĩka 5 cia mũgũnda ndĩna ngari ndiratwarithia ndĩna mũthuri ai mwana ndĩraheo twĩ nawe tũge kuma rĩrĩa twanyitanire nawe nĩguo hetwo nginya mĩgũnda ndonire waheo mũgũnda wa milioni 18 rĩu ũcio nĩ kĩgera nĩ ũrakũgũrĩire iyo matimenyete ũcio nĩ makĩmenya araheirwo taito ĩmwe ya 18 million shillings taito ndĩrarĩho thiĩ mũrore rĩrĩa twarĩ na arunjaga CBO yake taito ĩyo aneirwo nĩ 18 million shillings in her name tanukai bigiji mwezi kĩu tondũ Kate nĩ ararathimwo Kate nĩ arathĩ na by the way wĩharĩrie nĩ tũrathiĩ Europe wow nĩ passport I'm an international woman man no call international no Musomali atikana ya Uganda nĩtũgũthiĩ nĩtũgũka kũmageithia nĩ gũthiĩ Europe ndoma Europe njoke thiĩ Australia kuona ndũngũ my friend wow kuona ndũngũ wewe ndũngũ nĩ atũhũtĩtie hanini nĩ karahinyĩrĩrĩkĩte kararĩrĩire thimũ-inĩ kero nĩ aje ndungata kũtahoyagĩra ndamũria nĩkĩ my son tamakaira nĩ ndĩranyuire ui araigua nginya guilty nĩ kũigua piũ makaira nĩ ndĩranyuire niĩ tamaka niĩ ndarigwo Ngai andiganĩirie mwĩre ndatiganĩirio ti gũkoma komete na mũtumia ti kũhikia arenda kũhikia Kate guilty thĩinĩ wake tondũ ndamũbundithirie kumbũraga kwĩraga Ngai wanjire kotarahoera thikũ ici nĩkĩ tamaka niĩ na nĩ kũrĩra ararĩra niĩ ndokĩra rũcinĩ ndaremwo kũrigagwo ngũkwarĩria atĩa ndĩranyuire niĩ hoera tu ndĩranyuire mũkona biũ ruo rũu rwĩ thĩinĩ no na thĩinĩ ti rwa gwĩtua mũndũ ũcio ateithagio nĩ Ngai ta kĩndũ kĩngĩ ndĩrerire andũ aya atĩrĩrĩ aya andũ a family ĩno nĩ matwendagĩra maũndũ mega mũno actually he mũtumia ũrahũrĩire thimũ aranjĩra niĩ nĩ ngenaga nĩ kũigua atĩ ndũrĩraga maithori marĩa warĩraga most of them knows my journey o kuma 2014 na amwe nĩ moĩ biũ niĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogoreire ũrĩa mũndũ agĩaga na thogora wa kĩrathimo gĩake na nĩ matwendagĩra wega na aya nĩ kũrĩ kũndũ marathiĩ aingĩ mokaga makanjĩra twakuonire na apostle ũgĩtũtũma ũgĩtwĩra thiĩ na maica mao nĩ mahingũkĩte kĩgongona-inĩ kĩu na moka warĩria mũtũrĩre wao he mũtumia ũmwe mũrata wakwa nĩ mũcirika gũkũ nĩ warunda atuonire onire mũhiki mũkanani agĩcaria gũkũ ndika nĩ mũronanire Anjĩrĩte nĩ aragũcaria nĩ aragũrire thimũ na ndĩramwĩra nĩ tũkuonana nĩ tũkuonana akũigire kanyamũ kega atĩ nĩ atũmire nĩ watũmire amenye wona na ndĩramwĩra nĩ ũmũcokeirie ngatho aya ndĩrenda ũhe namba yake kana andũ aingĩ monaga tũtakinyĩrĩkaga meciragia gĩtonga no guo ti atĩ nĩ process-inĩ ĩyo nĩ agũgũcaria nĩ agũkũhũrĩra thimũ
na nĩ njũĩ nĩ mũkwaria andũ nĩ mathondekete na no nyende ũngĩnjĩtĩkĩria tondũ ndĩ kĩama kĩrĩa ndongoragia na rĩu tũratongoria na kĩama kĩu gĩothe rĩ he handũ itenakwĩra CBO ĩyo yaku rĩ no ĩtuĩke member ya Besima the whole CBO mũke mũtuĩke member rĩu hau nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ we rĩu we wĩ CEO wa Besima ũcarie CEO wa Restoration of the Heart and Heart ũmũhe ndeto icio ti mũkĩrĩaga indo nyũmũ no wega gũgĩkorwo ti atĩ nĩ mũkĩrĩa ngwacĩ ta ici I got you tarora kĩrĩa kĩrero kĩomu nĩ nyũmũ biũ andũ akai ĩno ona president wa Kenya ndangĩ afford ai nĩ gwenda ũhe rũtha ũrĩ mwamona kĩrĩa na tũmuonaga kũndũ na kũngĩ ithaka-inĩ na ithuke-inĩ na kũu gĩthaka-inĩ kĩrĩa kũmũruta gĩthaka-inĩ ndaumaga niĩ nĩ gwenda torĩa twekire hĩndĩ ya mũtumia mũkanani and many lives changed nĩ gwenda gũka na grupu ya atumia akwa na ndĩmatũme tondũ nĩ manyendete na nĩ manjiguaga o mũndũ athi kwao arũme ngundi ya tĩri twĩtĩkĩri tũke kĩgongona mũgoka kĩgongona ona mũtikende kũnyona mũke na sacrifice mũigĩrĩre kĩgongona-inĩ mumbũre mũtigakĩrwo no hinga kũndũ wanakoma na mũthuri wene umbũrĩra Ngai ndũkanyumbũrĩra kũndũ wanarĩa tũbeca twene umbũrĩra Ngai kũndũ wanathiĩ ũkĩgera gĩthito kĩoherera thuruarĩ-inĩ umbũrĩra Ngai mwĩre tu na ndũkamwĩre okorwo nĩ ngũhĩtĩirie mwĩre nĩ njũĩ rĩu ndĩrenda gũka gũkũhoya rũtha tu ũkareka tũke no tũ guide tiga gũtwĩra atĩ thiĩ imũhere amwona tũtingĩririkana nĩ maũndũ marĩkũ twekire reke tũke ũtũ guide na you know that we honor you Sunday no na tiga gũtũhanyũkia nĩ tũgũka na gatĩri gaitũ na nĩ tũramenya atĩ tĩri o ũrĩa wathirwo nĩ tũkawatha githĩ tiguo nĩ ngawarĩria nĩgetha Ngai nake akĩririsi kĩrathimo gitũ na nĩ tũthiĩte wega mũno by the way na nĩ ngũkwĩra off the camera maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire restoration of the heart and heart na nĩ tũkwendete wiona hiyo gĩcũhĩ gĩkũ korarũgirwo ningĩ ndingĩrũgĩka mũno korerirwo toa haraka manĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa nĩ kũhinywo rĩu nĩ ndũmenyerete live ĩyo kĩnena nenehio hanini nĩ gĩkwarara nĩ ngũkũrehera gĩakwa ngũkũrehera gĩakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩ gĩcũhĩ nĩ proposal gĩcũhĩ thikĩrĩria gĩcũhĩ ti kĩhiko thikĩrĩria gĩcũhĩ nĩ proposal ndigũgwĩkĩra kĩara gĩa kĩhiko I'm already proposed ona nĩ no go propose ũtũige panel-inĩ ũtũigĩrĩre metha-inĩ ũtue matua ũretereire kĩ nĩkĩ ũretereire rĩrĩa wona rĩu nĩ kwagĩra rĩu nĩrĩa ũragĩũka kĩonohu nĩ kũnyonoa no ningĩ ngĩraga andũ aya mũtige gũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ kũkĩrĩ maũndũ mamwe matarĩ kũnene na macio mũgĩcite matirĩ kũnene no ningĩ Ngai akĩrĩ o mwega thiĩ na wega na tigwo na wega itikagiria tuonane yetagwo Apostle Ndura Waruinge kanitha yetagwo The Synagogue Coffee Plaza niyo nyũmba ĩrĩa tũkoragwo gorofa ya mbere piũ ĩtagwo gorofa ĩtagwo mezzanine ndĩrĩ namba ĩkoragwo ĩthĩ wa first floor na igũrũ wa ground floor hau gatagatĩ nĩ gorofa ya itonga hau niho tũkoragwo kuma Monday nginya Sunday na nĩ tũkoretwo na conference turabundithania ũhoro wa sonship na fatherhood nigetha andũ aingĩ matete irathimo nĩ ũndũ wa kwaga gũtuĩka ciana njathĩki macokie irathimo ciao na aingĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mababa ma andũ macokie ũbaba na matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩguo kĩrathimo gĩtuĩke gĩa kũriricwo Ngai mwega kwende namba no ĩrĩa 0722 239 555 0722 239 555 nĩ njũĩ ũhoro wa Besima Peniel Sacco he namba nĩ mũkũheo hau nĩ mũkuonio harĩa ĩrĩ na nĩ mũkuonio nginya tarĩki 11 nĩ ndakwarika tu ũgoka nĩ ngakũgũrĩra ranji nĩ ngakũgũrĩra hamwe na breakfast na nĩ ũkarathimwo na kumanene hau rĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo na ũtuĩke kĩrathimo kĩa bũrũri ũyũ witũ na nja ya bũrũri twĩ hamwe nawe
na Ngai akũrathime na kwende mũno. Amen. Mwiroreri wa Catejijo official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na ngũririkanie o rĩngĩ mũthenya wa Thursday tũkoragwo harĩa the same place na Apostle Ndura Waruinge thĩinĩ wa thingira ya Ndura Waruinge. Na nĩ ndakũnyita ũgeni ona kũu no ũke ũtũrie ciũria iria ciothe ũkĩenda gũtũria na wĩtĩkĩre ũkorwo wĩ part and parcel ya family ĩyo ya thingira wa Ndura Waruinge. Na nĩ ngũgũtiga na mwathani na ngwĩre akũrathime na kũige matukũ maingĩ we ũkoretwo wĩ mũrata witũ ngina mbere na gũsubscribe ngina mbere na gũtwĩrorera na nĩ wega nĩ gũikarania na ithuĩ gũkũ gwa Catejijo official nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩngĩ Ngai witũ akũrathime no nawe agũtũrie na atũme o nawe ũkenagĩrĩrwo kũrĩa guothe ũrĩthiaga na atue andũ a kĩrathimo kuri we o tũrĩa twĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa ministry itũ. Ngai witũ akũrathime na family ya Catejijo official tũgacemania kũrĩa Coffee Plaza nĩ ũndũ wa launching na tũgaikara hamwe we woka we launching ũkanjetha harĩa ndĩ tuikaranie hamwe nawe. Dress code is purple and gold. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom. Thank you. Bye.